Yesu asifiwe. Okorwo nyona ngeithia tu mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na gĩtĩo gĩothe gĩa kĩgongona. Mũthenya wa ũmũthĩ ndigũkĩte na ngũbia ya ũheshimiwa. Ũmũthĩ ndoka ndĩ mwana wa mũthuri ũyũ na mũrata wake mũno makĩria tondũ Ngai nĩatũnyitithanirie na mũirĩtu wake ũgwĩtwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Bibi family, hamjambo? Mpo? Nĩgetha kũruta disclaimer, mũgatuohagĩra tuma. Rĩmwe mũgatuohera mũigua twamwĩta Lucy, tondũ rĩmwe niĩ kũrĩa gwitũ gĩcagi-inĩ thĩ njiguaga makĩnjĩra Shiro kũhana atĩa. Na Ngai nĩ tũmwendete, she's our sister and we love her. Na gĩtĩo mũno gĩa kĩgongona, my sister Evangelist Lucy twacemanirie ndĩ kameme-inĩ. Na ngwĩciria kameme kau kamwe nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ũtangathi ũmemerekia twĩna my sister Gathoni wa Mũcoba. We were the founders, presenters at Kameme, and I was a first year student in the University of Nairobi. And I met my beautiful sister here, ekaga marketing at that point. No nĩ ndamũcinikaga thĩinĩ wa studio Sunday agoka kahoya. Na ndamwĩta Sunday cigana ũna ngĩigua mahoya make nĩ marakĩra makwa. Gũtuĩka itaharĩa muoyo nĩ ndambĩrĩirie ndakena kuona the lady who is doing now the Rera, though we used to do it from 9 to 1 a.m. So I am very happy to be the founder of the Rera na itaharĩa muoyo. And so we became very good friends. Atondore marketing na kwarĩ na watho twarĩ na mũtumia watũregire wega who was as harsh as a general etagwo Rose Kĩmotho nake ndendaga itherũ. Rĩu koguo the process of getting into the media then was very difficult. And I saw my sister has a talent. Ndamwĩrire o Sunday mwe, Reverend Gachara, thank you very much. See you and mom. Nĩ matũrĩkire na njĩra njega mũno. Sunday mwe ngĩmwĩra we ũka mĩtambo-inĩ. Ndamũria tũbatoni ũrĩa tũhihinyagwo na tũkahihinywo. Ngĩmwĩra ũke na niĩ gwĩtua ndĩ mũrwaru ndigũka. Na kuma hau ndarwarire Sunday icio ingĩ ciothe. Na tũgĩciara our Evangelist Lucy wa Ngunjiri. Ayona yo. Nĩngenaga mũno ndona kĩrĩa ndonire thĩinĩ wake ndiahĩtirie. I am so proud of you, mom, and my sister. Kuona how many lives you have touched in this nation. I am so proud of you. Kuona nginya watuire our pastor Lamek rĩu nĩ pastor. Tukĩmenyera ndarĩ pastor at that point. I am so happy to see you have birthed prayers beyond boundaries. And it's a witness, we are witnessing today. Kuona the many clergy who have come from not only Kenya but out of the country. May God bless you so much. As a family, tukuga mothe ahuruke thayo. Umwĩra nĩ tondũ wa maitũ, tumwende mũno. When I lost my own mother, Evangelist was there for me, and she stood with me till the end. More there, I had a friend of mine who lost a son who was 21 years old. Na ndokire twamba gũthiĩ mocarĩ KU, ndamba kũhitha Evangelist hanini, ndathiĩ Nyeri kumagaria mwana wa mũrata wakwa. Allow me to speak to the young people here. Kana kau marakuire me ciana ithatũ moete ngari, maragĩa accident gate-inĩ ya Runda, ciana igĩrĩ irakua on the spot. Na kamwe karathiĩ ICU karakua after 3 days. Kau nĩguo tumakumaria mũthenya wa ũmũthĩ. Young children who are 21 years old. Ruo rwa gĩkuũ, Dad was 92 years old. Today I witnessed when we were sending off a 21-year-old. I want to tell the young people, we love you. When your parents tell you don't, come home early. I don't like this company, please listen to us because we love you. And we want to see you. And we love when your day comes. So the young people, not to help you to be one mother. To the BMW family. And especially also the family of Lamek. When you especially also Dr. Muriuki for standing with this family. Omana ereria iroge doine edana gai more weroine ukekagea mondo kama morania ukagea na uge botika na tamo. Jere my friend and my dad urokanayo
wakinya kuguthiago ugeithie maitu itu Susan wa Irungu umwire airetu gake ni mbeo ya Ngai no irakunukire ona gwathi uria gwathire tondu ni kuri Ngai matu-ini utaconoraga aria mamũthomete. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ mwendete. Asanteni sana. Thank you, Muno. The House of Clergy, family, ya Mr. Bernard, our governor, na andũ arĩa othe tũkire kũnyitanĩra na family ya Mr. Bernard. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũmũkumie Yesu Kristo, ũnene wa Yesu ũroka. Niĩ njĩtagwo Beti wa Maina na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na gĩtĩo gĩake gĩthurwo gĩta mũrũgamĩrĩri wa atumia gũkũ Murang'a County, na njuge promotions do not come from east or west, promotions come from above. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno na ngamũnyihĩria na njokeria andũ othe a Murang'a me gũkũ nĩ wendo wanyu, nĩ tha cianyu, nĩ gĩtĩo kĩanyu, mwaheire kura cianyu ngoro kwa ihinda rĩrĩ ngĩmũtungata. Ngai muoyo mũrathime na nyũmbĩre ngoro yaku gwĩtigĩra ngĩmũtungata njĩkage kũringana na wendo wa Mwathani. Family of Mr. Bernard tũtongoretio nĩ evangelist Lucy Wagochi na nĩ tũkwendete mũno. And congratulations for using your business kũ-inspire andũ anini na gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Ngai angĩgakũhe kamweke, he always equip you na agagũseparate kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ. Always use that opportunity to inspire others. Arĩa mwĩ media-inĩ tũkĩhũrana na njohi mũkahũrana nayo because for a certain reason God has set you apart to be there. Karango mũgĩteithia andũ arĩa mũteithagia the disadvantaged. Ngai amũheage hinya na mohoro nĩ andũ social media mũkagĩaga hinya nĩ tondũ andũ arĩa mũteithagia nĩ mahoya makoragwo magĩcokio. God uses you to answer prayers. Ona rĩrĩa Nehemaya akaga no rũthingo rwa Jerusalem no agiragio. Koguo mũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na kũrutĩra Ngai wĩra, tondũ mũndũ akĩruta wĩra nĩ kũrĩ criticism no mwĩyũmagĩrĩrie. Wanjĩtani no kaguoko gũtheri na nĩ njugire nĩ kuona thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩharo gĩkĩ. Koguo nĩ ndakũrehera itangi rĩa maĩ na itangi rũrĩ thukuru. Na tondũ ndauga kwĩna neighboring school, rũcinĩ no ndanengera na itangi thukuru ĩtagwo Irigero Primary na no ya gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku. Nĩ ndanengera na itangi Thamara Primary nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku. Nĩ ndanengera na itangi Gĩkondi Primary nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku. Na nĩ ndacokia ngatho. Na tondũ indo irio ciothe ciahotho gũkũ cigũtwarwo thukuru wa Mũthingi Secondary na thukuru wa Mũthingi Secondary nĩ ndauga by Monday morning thukuru wa Mũthingi Secondary na thukuru wa Mahiga Secondary gũgatwarwo itangi rĩa maĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre ciana icio cigĩthoma. Ngai wa muoyo mũrathime amwĩkĩre maũndũ manene motugi na mamagegania mĩtũrĩre-inĩ yanyu, family-inĩ yanyu. Na ngĩrĩkia, today the sun has set. Mũthee nĩ ahurũka. It is the time for the moon and the stars to shine. Lucy and your family, you had not started shining. Now that the sun has set, may you shine, may the stars shine, may the moon shine until everybody in this nation amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaconoraga arĩa mamwĩhokaga. Asanteni sana. The next talker is Mwathani agocwo nĩ Jesũ mũriganĩtie ũmwĩre ĩkau Karungo athang'wo. Niĩ ndarũgama haha nĩ niĩ the Miracle Senator of Kiambu County. Ĩta miracle nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa niĩ ndagereire na ndũgamĩte haha njĩra family ya Mswagoji na Mek na arĩa othe mũciaranĩirwo nao poleni sana. Mũtigatetie Ngai, at least baba wanyu nĩ arakinyĩtie mĩaka ĩyo yothe mũkĩmũhonaga. Niĩ ndaigua o mũndũ akĩrũgama haha, Lucy marũgama haha maiga he was a disciplinarian. Mheshimiwa Kimani marũgama haha he was a disciplinarian. Yeye yũria Ngai marĩ aremi atĩ. No
rä araigua nä akamåraga må ndå na maä å rä rä namenya nä må ndå wendete kä andå mena mä tå kä koguo hå rå ka thayå baba witå ona ithuä tå rä o njä ra ona gå tuä ka tå tigå ka narua nyumä te kä ambu na nä gå cokeria rä wa njirä ngatho tondå taga wä ra nake kameme na njokerie gabino wa må comba ngatho tondå nä arä ria mabratha ma maitå na masista arä a tå tå irio tangathini nä tå nyitanä rä re tondå tani rä a ndarä mathä na-inä mandarå tiga nä mahoya manyu ndingä rä ha no ndå cio wa kå njiria hå ragä ra thimå guo twerwo na mä heo wani nä ngå gweta nä andå mä ire kanyamå ngiri 50 mayao oguo wikarä te åguo å kerwo thiå rutithie posta ngä mwä ra nä ndihota kå rutithia posta ici nä cia wakiri tondå ndoretio magoti-inä koguo thengio må no rå cio wa gå njiri nä tå gå tå ra tå kå nyitä rä ire na nä tå gå tå ra tå rä arata hamwe ndikwaria må no nä å ndå wa mathaa gwitå nä kå rä a kä ambu thä-inä wa senate nä niä chairman wa bara na nyåmba å ndå mwe na å kåi na å cio kå rå gamä te haha nä ps wa bara ps wa barabara nä tå gå gå cukuma nä getha barabara ä yo ya gwätwo nä mwecimwa haha na iria ingä nä getha tå thondekere andå aya aitå mokä rire tene magä tå thura nä getha tå marutä re wä ra arä a twanaruta wä ra hamwe wotangathi nä ndakena nä kå muona tå thiä na mbere na kwaria maå ndå marä a me mama niä ndahä tia hå rai biå tondå nä mahä tia githä tiguo no wakä njå ria kä itarä ndä rahätia kana nä atä na ndakena nä kuona njågua wa cira acio nä o ndamarutire gå tangatha ona niä thä tiguo ndarä kagia thä tiguo ndä kie hanini å rä a twarä kagä mä tambo-inä na ngä rä kia må thuri å mwe bå rå ri-inä wa China aracaria må ndå å ngä må raga thutha wake kå geria kwä å raga maita 10 ategå kwa å ratuä ka atä oire må kwa nä getha eite na o hä ndä acurå kia kuma må tä igå rå ngwa ä kä gå tha må tä å cio akä gwa akä honoka rä a 10 na rä a må thia ahaicire ngoroba-inä ya 70 akiuga erekie nä getha agå theramia kwä o hä ndä hakuhä kå gå tharami kä rori kä a makondoro gä gä tuä ka gä a kå hä tå ka akä gwä ra o akä honoka icio ti ng'ano njĩta Karungo wa Thang'wa. Thank you. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, Senator wa Kiambu, atungatĩri gĩthinyĩtĩkĩra gũtuĩka nĩ gũcerithĩria maũndũ moke na koguo all protocols observed. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njunyũtũ na nĩ niĩ ndanĩirwo gĩtĩo gĩa gũtuĩka Senator wa Mũrang'a nĩ ũndũ wa wendi wanyu, nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai kũhĩtũkĩra kura cia andũ a Mũrang'a, na njũkĩte ũmũthĩ kũrehera mĩrambi ciakwa kũrĩ mamu na bamĩrĩ yake, na o tũrĩa ndagwĩtire Sunday cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo this beautiful family. Mũndũ wothe amĩona nĩ arona atĩ kweri mũthee na mamu nĩ marutĩte wĩra, na koguo nĩ njũĩ mũthee ũrĩa ahurũkĩte harĩa ahurũkĩte akorwo mũndũ nĩ onaga nĩ arakena nĩ inyuĩ. Evangelist tondũ Ngai nĩ akwambarĩrĩtie mũno maũndũ-inĩ ma kũruta wĩra wake mũnene mũthuri waku, wĩra ũcio thiĩ na mbere kũruta, no na gũkũ mũciĩ ũngĩkĩhota kwanjia PBB handũ ũgĩkorwo na mũndũ ũrĩhunjagia na mahoya ta mau wohithagia kũrĩa, no tũkene ta andũ a Kĩgumo ta andũ a Mũrang'a nĩgetha nawe ũkĩararame, na ndiramenyete atĩ gũkĩhoywo atĩ mũndũ akĩhana nĩ ekũhutahutia kanitha atĩ nĩ atuĩkaga wa gũtomithio ta ngavana ũcio waigĩte atĩ PBB no yehere. Mwathani ũrondeithia Kang'ata wa Marũa tondũ ũrĩ haha nĩ waigua gĩkarweta kanitha ũngavana wathirĩrwo hau. Mwathani gĩtũteithie nĩgetha tũtikambure kanitha tondũ twĩrwo ĩhana nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩkorwo na mĩguĩ. Mwathani ũrotũteithia kũgĩa na ũmenyi ũcio, na koguo ndikwenda ndĩkĩaria mũno na gũkwĩra Kim nĩ ndanotire ũrĩ very eloquent maũndũ-inĩ ma siasa na nĩ wendete mũthuri waku mũno, o ta ũrĩa nake iyo assistendete mbĩ yake nĩ ndĩrona narua mĩnyitĩte guoko rĩu, na tondũ mbĩ yaku nĩ ũmĩrutĩire wĩra wega, he kaũndũ kangĩ ngwenda gũkwĩra
riu uke kuona mama maita maingi gukira uria urokaga tondu atungatiri na ndio muhonoku ari njamba ya inire yarijentega no nyina mamutundu umenya ntaga kiria mwana rindi riu ukirikanaga uguo Kim na aria muciaranĩirwo nao onawe Mr. Kujiri ugokaga kuona mama oguo niĩ ndikwenda ndĩgĩtinde oro hau no tondũ evangelist ndĩraigua nĩwaikageria andũ kanyamu hĩndĩ ya campaign na niĩ ndwanjikĩirie wĩtĩkĩre kĩũndũ gĩkĩ kĩahorera wĩtĩkĩre na nĩ ndĩraigua gathimo gakwa tinti getha menye ũrĩa ngũgĩka nĩwahoeire thengio nĩwahoeire na magĩkinya mahoya thengio mũno rĩu arĩa angĩ magĩũka haha mwonyorwa-ima haha mũrata wakwa na nĩ akĩaria cia bara na nĩ njũĩ ngavana nake nĩ egũbetithia aria cia mataki nake ngavana nĩ egũkario seneta ndakoragwo kĩgĩna no nĩwe wethagĩra ngavana indo koguo we gavana Kang'ata tondũ niĩ ngũgwĩta woka haha wĩtĩkĩre kuga nĩ ndĩregeirwo nĩ njamba ĩno bilioni 8 koguo twathondeka thibitarĩ mũkamenya nĩ ciũnyũ tu watũma thibitarĩ ĩyo yoneke ndathondeka natharĩ nĩ ngavana mũkamenya nĩ ciũnyũ tu nĩyo ũranjĩtĩire indo tondũ niĩ ndirĩ na indo ndĩkĩneagwo nĩ mũĩ gatiba nĩaneire seneta mbeca yaugire getha ĩkarehe rĩu ngavana nyũngũ na ndĩrĩre nĩguo evangelist arandirikania koguo ngavana ndiĩ kana nĩ ũrĩa andĩkaga handũ wathondeka kĩndũ ukandika by the county government of Murang'a under the patronage of Dr. Irungu Kanga'ta ndio leo kuna githungu ni undu wanake njire tego karwete teto indo nigetha maundu mau andu makamenyaga ati nani ni kirio wira-ini imwe na bodi hau na koguo ni gukiria hau no niragundirikanirie ngavana ira iramwira thibitari itu iria twiriire haria keno ni undu wa Murang'a yana guku turarikanira thibitari iyo ni gwaka tondu weranĩire baithe withuĩ tũtiagwĩtĩtie we nĩwe wetĩkĩrie kwĩranĩra na tondu weranĩire no mũhaka ũkĩrehe thibitarĩ kau na kansa turauga tũrahe mathiko ma handũ harĩ mũtumia ũrakuĩte nĩ ũndũ wa kansa na nĩ tũĩ mũrimũ ũcio ũrathĩnia andũ aitũ tũrarikania na ngavana agerie gũkũria cancer center ĩrĩa twĩnayo harĩa Murang'a na kũu thibitarĩ ĩyo akĩgĩaka ekĩre cancer center tondũ nake njĩrĩnyĩte nĩ aramwethera indo gũkinyia hau andũ aitũ na ndĩmwĩre thengiũ mũno ndikanoga nĩ gũcokia ngatho atĩ niĩ mũgĩtĩkĩra nduĩke seneta wanyu ona githĩ mũtirakĩona kinya akĩmenya gwĩkĩra gathuti inyuĩ mũkĩrĩ agoro mũrathimwo mũno nĩ Ngai na ũrokaima haha mũmwĩre ngeithĩ cia njĩnyitũ na ngatho imũkinyĩre nake mũthere akome thayũ Jesu ane family ĩno thayũ wa tene na tene na niĩ nĩ ngũrĩkia ruo mũtungatĩri no ngĩrĩkia njuge niĩ ndahoya mwathani andeithie angĩgĩtĩkĩra na niĩ karũgano gakwa gatigakorwo karĩ haha Murang'a atĩ ndona kũrĩ andũ maimĩte Amerika nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ mwathani ũngĩrondua na niĩ wa gũkorwo na andũ Amerika, Europe, Australia ona niĩ mwathani nĩkĩiguage wega. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki. The clergy, the family of Mr. Bernard, all elected leaders, the senator, women rep, the member of parliament, the MCA, na Christian for the guiding work, leadership of them, John, on behalf of the family here, Wakojiri, family Mr. Bernard, and Juge Murang'a is model. Murang'a loves you. Murang'a loves you. Juge, the top of the that's one in a reading to help adwai o the neke gai kutume para Kenya ni kanaiti yodo wa toy bodo ko Kenya ni kanaiti de Quran Biblia ketira ati te ya sheria ku ikela kega ko ndike bode Mr. Bernard ni akenge ko Kenya ke also neke to ati tukagia na shianaji taidia Bernard enashi yesi tutukera juge adoikitwa guraga tamage kawe na ko jela na guraga no
wa kujini ukulwale matiya kamane mahaya kamane akajewa wa shena shena ijale kule akatusheria naibasha akatumamane kamato akura uvenyokia kaula kukuga joera mwana oranga hai keira kabina mwana ashati wake mwahu egakura. We are so proud of him. If you are going to talk there, we are very proud of the work that you have done, and I suspect Orosho do manete nawe manete ashiria. Wa mwisho juge tugitia manifesto ya Governor ya pere ya libero yuni na nima neto hotete kuheana kadi ishisheni cheo scheme ile Kanga'ta kia ina maono fulani maigenge kwa scheme ishisheni cheo na tuende family 20,000 beyond ya na ni mambo sana kwa wingi sana ukikana kile kama ishisheni neto kwa family ngenge hapo kama ndo wake kali ndio tu masaidi kana kadi wake etora nire uweka kitomo odrenge gibomo yagata tengia ati daishi kwanga nasa wezi toshio botili toa show tutakuta shilingi kwa tunaisidi mara kwa moja daishi show mama dio yakataka alikuwa usio kile au mbeki nasa kaunti yao turako ile adoraba ya basa leo makani magana no turase jia komsani toka kule owo dishitoshio de intoto shiana ili kubina moja mara matatu traso katwa shiana ile shira ito 1 na 2 na 3 ni 50 moja bila sasa ayo traso katwa sapo shiana shira shira auto kuingia sasa nigenda ishobeza shira ya kuishi na magana moja la shira ile shira wakatatu Kenya tevia niyo wewe ni project Kenya tevia tone besha ogo seneta wata togo tulikia allocation. Thank you yamu. Please let's appreciate our governor Irungu Kanga'ta. Thank you very much.